Makiaria marĩ mwena wa Diani kaunti-inĩ ya Kwale, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na mũrunawe wa DAP-K Eugene Wamalwa maugĩte atĩ thirikari ĩna mũcoro wa kwamũra komishona erũ a IEBC ĩtegũkuruhania mũng'ethanĩro mũgarũ na ũiguithanio ũrĩa waumbũkire riboti ya NADCO ĩgĩthondekwo. Nia yao ni kujaribu wakimbize mambo yao iwe ni Kenya kwanza peke yao, ambao watakaounda tume mpya ya IEBC. Hilo halikubaliki. Na kama wataendelea na hiyo route, bila shaka tutajua kwamba wameamua kurig elections hata kabla yenyewe kufanyika. I always believed that when our colleagues came to Bomas, they did not come with clean hands to the dialogue table. They came with dangerous cards hidden under the table. And I believe they have started playing those dangerous cards in parliament through delay and in courts through derailment that is now happening. Atongoria ya morotete thirikari makiuga nĩyo ĩratũma andũ igoti-inĩ nĩguo mendekithia ma NADCO mambĩkĩrwo mĩhĩnga. Gũkinyĩria rĩu igoti rĩtemanĩtie matua merĩ marĩa mathingithĩtie riboti ĩno, itua rĩa mbere arĩ rĩa gwĩtĩkĩria komishona a IEBC maamũrwo nĩguo wĩra wa komishoni ĩno ũtige kũrũgama, na rĩa ica ikuhĩ arĩ rĩa igoti inene rĩa Kiambu rĩrĩa rĩrarũgamirie ũthũrimi wa gĩthurano ũrĩa ũhandĩte cira ũyũ igoti-inĩ rĩrĩ, akiuga ũthũrimi wa gĩthurano gĩa president nĩ wĩra wa igoti itũgĩru na gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 nĩ warĩkire. Kenyans still wanted to know exactly what happened, and that is why it was agreed by both sides that there should be an audit of that election, not to reverse the decision of the Supreme Court, but to ensure that future elections avoid the pitfalls of the past election. Atongoria ya maikĩirie mwaro President William Ruto na Raila Odinga makiuga nĩo mena kiugo kĩa mũico kĩa gũtemera njĩra ũkinyanĩria wa riboti ĩno, na manyitĩrĩire atĩ matigũkorwo na wĩki tiga gũcokia arũmĩrĩri ao mĩrũrũngano-inĩ President na Odinga marega kũigua ikaya rĩao. Hata kama ni kurudi kwa mitaa, kwa streets, tuko tayari kabisa, lakini ijulikane sio sisi ambao tunaenda kwa kurudi kwa streets tena demonstrations. Kenya is already on the streets. Know how governments work. We know how the deep state works. We know how the system works. We can see the fingerprints of the deep state, of the system, on this legal roadblock that has been placed in the way of the implementation of the Bomas document. Ũrugarĩ wa gũkinyanĩria riboti ya NADCO ĩrĩa President na Odinga marĩkĩtie kwamũkĩra wahanire ta wahwererekera rĩrĩa Odinga anĩrĩire itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika na akĩnyitwo mbaru nĩ President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.